Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ Ruhonge rwa kũgitĩra ihoto cia ciana kaunti-inĩ ya Nakuru, ihoto cia ciana makiria ma ngiri 11 nĩ cikeũkĩtwo na njĩra ya gũteo, kũhũrwo, gũtirikwo, o ũndũ ũmwe na kũnyitwo kĩa hinya gatagatĩ ka mangĩ. Ningĩ no gũkoretwo na macira ma biacara cia kũiga ciana mũgarũ na watho, nyingĩ ciacio ciumĩte bũrũri wa Tanzania na Rwanda. Ĩrĩ njĩra ya guthara ciana ici kuuma ugwati-ini, Ruhonge rwa Naivasha Horticultural Fair manyitanĩte na Ruhonge rwa borithi nimahingurire nyũmba ya kũiga ciana icio ĩrĩa ĩretwo Naivasha Child Protection Unit. And the majority of them are cases of neglect. We also do have other categories of cases: sexual abuse, assault, child labor, early marriage, FGM, and the issue of also street children. Our children need more talking than caning or even confining them. And therefore, with this facility, we are hoping that we'll get caregivers, we'll get qualified counselors. Mwaka ũcio arathirire, harĩ riboti ya ciana 11,000, 2,700 macio nĩ kuuma sub-county ya Naivasha. Gũkũ gũkĩrĩkana atĩ riboti ya ciana kunyamario ĩkoretwo ĩkĩongerereka gĩcigo-inĩ kĩu, wabici ĩno yahota gũka gũteithia guthaitira ciana ici na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura.